O ũrĩa matukũ maratirũka noguo mwatũka wa gwetha kĩhonia kĩa nditimũrano iria irĩ bũrũri-inĩ kũgerera mĩario ya ũiguano ũrathiĩ waramĩte, ũmwe na ũkĩhandanĩra igũrũ rĩgiĩ marĩa mabatiĩ kwarĩrĩrio nĩguo gwethera bũrũri kĩhonia. Thengia ya mĩena yerĩ wa mũng'ethanĩro na thirikari kwamũra arũgamĩrĩri ayo ndereti-inĩ ya kũrehe ũiguano ona mbere ya marĩa maiguanĩirwo makũrĩkane nĩ mĩtaratara ya mbunge, atongoria maronekana kũhuhania na mĩkana mĩrũrũ Mbũtũ ya Kenya Kwanza ĩkĩagĩra kĩene matanya ma Azimio ma gũcokereria mĩrũrũngano. Hata kama wako na maneno waende, tuende kwa bunge, kwa sababu bunge kazi yake ni kuzungumzia maneno. Waende bunge, wapeleke mambo bunge, tuongee huko, tutakubaliana, tutamalizana huko bunge. Wananchi waendelee na kazi yao. Azimio ĩkoretwo ĩgĩthing'ĩrĩria atĩ no nginyagia mĩario ĩno yarĩrwo ũtheri-inĩ hatarĩ kwĩhithanĩra na makĩria yoroteria marĩa marahutia Wanjikũ. The Kenya Kwanza team, they do not have any good faith at all. They have no good faith at all. They may be taking us for a ride. And these measures that have been taken by Raila Amolo Odinga to go back to the people through beginning today and having a Kamukunji on Sunday will be a reminder that they cannot take us for granted and they cannot take Kenyans for a ride. Makĩaria marĩ wodi-inĩ ya Shamata kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria ũhandi wa mĩtĩ, atongoria a Kenya Kwanza matongoretio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua maugĩte ndũgamano ici nĩcio icũngĩrĩirie indo cia mamirioni ma mbeca gũthũkangio na andũ kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanagio nĩ ngwatanĩro ya Azimio. You cannot have your cake and eat it. Kama ni maandamano, muende maandamano, hatuzungumzi na watu ya maandamano. Na tunawaambia kama wameamua ati ni kuchanganya maandamano na hii maneno ya mazungumzo, you cannot mix water and paraffin. Uchague moja. Azimio ĩrauga atĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩgũtĩra gũtigĩrĩra atĩ thogora wa mũtũrĩre nĩ wahũtha na arĩa mamũrĩtwo kũrũgamĩrĩra Azimio ndereti-inĩ ĩno ya ũiguano marĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ marĩa maiguanĩire nĩ makinyanĩrio. I want to know, nisikize kwa watu wa Usonga, mmekubali ya kwamba watu wa Kenya Kwanza ni lazima wakubali kujadili kwa hali mambo manne ambayo Raila alitaja. Wangapi wamekubali? Nione kwa mikono. Twaregana recommendation icio, tukaregana with genuine reasons, twetikira tugetikira with genuine reasons, lakini ningienda kwira Raila he should take back ndeto cia kuga ati ni guguthii na mbere na maandamano. Na mtaka yote hufanya nini? Hukosa yote. Kwa hivyo mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Raila, tufate moja kwanza baada ya nyingine. Tumesema tunataka mazungumzo, tumepewa nafasi kufanya mazungumzo ili watu wakaridhiane. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.